Niĩ ndĩtheretie tarĩ ndaragutigithĩria taira taira kwa zaitani nĩ okĩte mwena waku nĩkĩo waigua aratinda ndĩ bunge kwanja ũngĩthiĩ bunge waria mũno ndũĩ nĩ kũnyongonyonga kũrĩ wetambura harĩa mbere atiga gũkĩarĩria kainyaga no wega tondũ rĩrĩ rĩu bunge nĩyatige gũtuĩka maũndũ marĩa magũikanĩria kĩ mĩario wetambura igua ndũrathiĩ ũrĩa kana speaker ũrĩa wĩ harĩa igua ndũrathiĩ ũrĩa kũrĩ agakunyonga utiga gũkĩarĩre koguo na gũkũnja mũingĩ ndũkĩigua kĩrĩa ũrauga no ũkirire atikoragwo na ũndũ ũngĩ you have to keep quiet na rĩngĩ naho ũkoraga atĩ marĩa marakiugwo na ti maũndũ mangĩkũguna kana magũteithie nĩkĩo ũkĩonaga rĩngĩ andũ acio magĩka atĩa makĩhorerio tondũ ta rĩu nĩ njiguire he ũmwe irio wana gũkũ Mombatha tondũ ũrĩa kugĩte onake rĩ onake nĩekwambĩte gwĩka research na ũngĩrora biro ta rĩu biro te mũmbunge wakwa nyugo ikarathia atuĩke atĩ nĩ amĩthoma rĩ amĩthiĩ through yothe rĩ it's a lie maybe no tugire thĩinĩ wa Central mũndũ ũngĩ akorwo atĩ nĩ amĩthiĩte wega through yothe tiga rĩu Kĩmani Tio Waicũng'wa ũrandĩkaga no anga wa Muchomba akamĩikarĩra thĩ wega akamĩthiĩ kahora wanyita na tondu nĩ ningĩ gĩthũngũ kĩngĩ kĩho gĩkoragwo gĩkĩritũ na nĩkĩo ũiguaga arĩa Mount Kenya rĩ rĩngĩ nĩ hakinyaga handũ ũkaigua maikaranĩte ũkaigua maheanĩrĩra hau araiguĩte araiguĩte tarĩ atĩ hau bio wadai araria rĩ nĩguo tarĩ mandu nĩ athomete aca nĩ onarĩa utiathomete ndiaiguĩte ala maita maingĩ nĩ iguana gũkũ makiuga magacoka gũkorwo mawakiri mũndũ akorwo na wakiri athi akamwira amuthathaurire icio na gũtirĩ oro wa mawakiri. You see, it is not in their interest. That is one thing. It is not in their interest. Why the need? Why should I go through it? You are getting it. Na ingi ndakuria ngikwira atiri Mount Kenya thina uria tukoragwo naguo munene ri no umwe tu ni twekirire ga system keho gakwira mubunge atiriri whether you like it or not, whether you work for us or you don't, the next general election we are taking you home. Tugakuinukia ni tugakuinukia taru ona ni mambetie kwira andu guku gukira social media urakiro kona mundu apost ukai ucio kindu 530 mathanduko makeigwo guo no anyita mathanduko magikatia makeigwo na mataa magiakio maria makagio kiroko ati nigetha guthuranwo agakorwo engi ainukite moinuku na uthome nyamu yo na ekono wira ucio ikethoma naigo mundu agakora riu wina wakira kwa to point turia riu na nikionaga kina kirongerero. It is very easy tona nikio kuona atari mubunge tocio wirirwo atiriri erirwo ni wetangura erwo atiriri kiuria uguo wauga ri na Kimani ni akuria ni wega ucokie wanyita uria worio aiga heo time ningi acoke biro ini riku iyo mundu ucio ni ukuona riu hatikire bata wanyita tondu riu waiguo gukana facts uge atiriri ate biro ino ri ni rauga una na ni ndirona una no kuhinyiriria muingi wa kawaida kana no kuhinyiriria muingi wa Kenya na njira ino nake uria proponent wa kuria atiriri ni ha omwire atiri tuikuruke hana page na kana section ina no dio warege kwaria ucoka ugi atiriri reke ndore ringi reke ndore ai iyo nayo haipelekani na nikio urona atiriri ona muingi witu ukoragwo wira ithi muno kugonya wanyita kugonya especially in Mount Kenya by the way ni hari kaundu kauga kugonywo na tukagonyeka na ihenya muno raithi muno by the way to tari ure ona ihinda tariri by the way uno uri andu amomoria tiriri what is this to tari ure he maundu maingi muno thirikari ireheririe nditiguo maria ni muthenya wa ira yesterday magoti maria maraririirio muno ma mugate make macio maraririirio muno thiurie mundu wa nduthi atiriri umuria atiriri igoti riri ria spare na nduthi ri nireheririo no anyita dai asa ona mubunge wake dai kari ure ho kari tire but it is there. Yes. Even as you are speaking, igoti ria rireherire ni igoti ria ki na mitakaya 2.5. Yes. And thirire how no ri uri ugukogonywo ni mundu witagwo riri mubunge waku your politician eguka kugate
no ndarekirira ona kendo ai maundu maria me thiini wake wa bill ino na nikio rona ari raithi na riu kwanja wambe urore atiri taru twambite kweherio maundu-ini macio thiini wa gicigo kia Mount Kenya na no ikundu gicigo kia Mount Kenya kina kindu gitagwo ta nduthi nyingi muno gitiguo ta nduthi nyingi muno cie thiini wa gicigo kia Mount Kenya no riu twambite riu tukeherio hau tukarehwo horo wa one man one vote one shilling taru ateti aria njigure makiaria na twamaigua haha ri mararia ndeto no matiratwira atiri biru irauga atia kira kiratigarire ri thiini wa biru na kira kiraririo bunge ri ni andu aitu megutwika ati ni mekuhinywo no biru oro yo matingiuga asa mundu mekirite hau ati ma front ni muthikabu no we hau yes no andu ni mekwenda by the macokanire no gakiro keuragia atiriri mundu urakwariria arakwira atia what is this interest yake niki arauga niki arahitha niki atarauga ndu kuona na kio giki arauga ri arauga tondu arenda ki hau no turi hota guthira na mbere hatiri handu hangi by the way na no kio ndirakwiria ati ndirakwira thiini wa Mount Kenya kuroneka ta kwina ngurutano gukoneka ta kwina bara gukoneka ta kwina njukiriria gukoneka ta ari gicigo kia Mount Kenya kina problem where else it's not ne atongoria a gicigo kiu na nuona riu na thaa ici atongoria acio matirahota ku put it out uria kwagiriire what is this which is in this bill no anyita ingituhura na to gutuhura irathi na mbere hinyiriirie mundu uria wi thiini wa gicigo kia Mount Kenya to tawenda ngora kauka kanduthi ke hau ni o mundu enda kugura nduthi agure tene tutakinyite ikurutithio wira na rucio ndikavotirwo rucio thaa 8 niravotirwo yes na possibility ndi ati nikahituka ndio kuona possibility ndi ati nikahituka yes so the question is hura baru ino thiini wa Mount Kenya ni undu ucio ni uramakia muno ina nishtua sana na ndakwiria kikwira atiri ni kuri andu moe gu capitalize na mathina ma andu na thiini wa Mount Kenya gutiaga go hingo ciothe by the way gutiaga go andu moe gu capitalize na mathina ma andu hindi ria twari thirikari ni ya mundu gwitwo ri mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni kuri andu ma capitalize no horo cio kuma o tene no anyita na mwe ma minister riu agianga niki you see they capitalized on thina uria wari na andu ihinda riu instead ya kurehe solution tondu no muthi mathina macio no mutwinamo riu thaa ici hena kaundu kangi riu ningi karakoirwo tukoneka ta twina problem where else what is happening is that ni alienation ndaro na maitho makwa ni alienation ni gutengwo riu hena mundu strategically uikarite handu akona ni arenda kwirigeria na andu a Mount Kenya ararora hare akwengera kindu gitagwo raini athia akimaikagia nja yes akimeharagia hari andu ari angi ameheri hari andu ari angi nigetha we egune nao yes ndikana nyita nigetha akimariria kamaragiria mari gacigoka gacunje exactly nigetha ayange matikaigue na thiri undu ungi na nikio rona kwina bara guku kuri twika ati kwina bara na njukanirio na njikanirio ya kiria no horo wa ati tuheane gitio cia thire cia ikurukire no those things that are being said ni tondu strategically kwina mundu ire position na no the most unfortunate thing ndakwira atirire haha ona ungi position utwike ati nduri na kindu gitagwo the foot soldiers yes ona wi kingi ona wi muthamaki ti nduri mundu ungituma nduri mundu ungikwira nduri mundu ungithikiriria you are doomed to fail yes na ni ndiraigura gicigo kia Mount Kenya tha muno tondu thaa ici ngori tukoretwo na guku mwena wa Kirinyaga ni bara ya kahua nobody is talking about that etiguo athuri angi arata kwa njui marimaga kahua maranjirire mwaka uyu wothe matire mekira ona teni muhuko egemainie na muti wa kahua tondu wa mathina maria mekuo tondu guokire license cia kahua na nithio twina kahua karia kaingi kieherio no anyita thaa ici kwina tungimita kwagimaya na hindo kurero no go streamline anyita no riu ri thaa ici ri twagukena tondu ni turathie tuhigite na tondu andu matirakira yes na riu thaa ici ri gutiri ati na kiundu kiria gikoragwo gikuo ni tari ati macindano riu thaa ici by the way ni ndirakwira ugathie ugaikara thi ugeciria ukaro kana sai mogu arauga ri ni ati akugaga kana ni matuhuhu
Nwanyita ugathikiriria ucio ngi ukaigania ati akuga tondu gutire na ki gutire na ndidekano gutire na mutengeranio riu ni thaa ici tugaturia kahora tugathikiriria na ihinda riria reragwo ati ni ria kihuhukanio aca thaa ici tutire na githurano twina kio thaa ici ni kwamba kuyuria ati aria twinao ni maraturutira wira na kiria gioka uguo uratwira haria ri watwira niguo ki ni undu wa gitumi ki ugututeithia atia na interest yaku ni ki tondu ni turerirwo interest nene ni kiria kiraingira nda ya mundu interest yaku ni ki we no wega twiyurie ciuria icio na niko igwa ndira ngikuria kakuria atiriri interest cia andu a Mount Kenya ri who is fronting them Wanyita no korwo ni ara front interest cia Mount Kenya ri whoever is fronting interest cia Mount Kenya ri ara front ni undu wa gitumi kiriku nigetha tugunike kana nigetha biagunike you getting it yes ni individual gain kana ni communal gain tondu kuroneka ta kwina it is known by the way it is known ni kuroneka ta kwina kindu gitagwo tungicieta ki tari bara cia tongoria aria me thiini wa gicigo kia Mount Kenya uria ugo nake uyu ungi akaugo nake mwana inji wa kawaida agatigwo ro ugu no mwana inji wa kawaida ndirakuria guku thi gutire mundu no mororotana gutire ati no wacagurire thirikari kana wacagurire gutire ono umwe ta no wana tukirania na muthoni aca na wa mukiro ucio ungi ona tatwe bara ithui tondu turaria thino undu umwe turaria thino undu umwe mundu acio marerota mangiko mena disunity kiria marabata marorania ciuria ni atiriri project iria cireka kana iribata gwikwo ri ciroga ciathire ku ni irathie na mbere kana uria ugutwaririria kure nigetha ihinguke na ithie na mbere no Biblia thino ya Ezekiel 33 ni ugaga atiriri hindi imwe Ngai no aragia na Ezekiel akimwira ingigekira murangiri thiini wa itura ake murangiri one thu thu iyo ihuhe kindu gitagwo coro akuga kwina uru ukite uria ugathikiriria hote gwithara ri igakorwo gigikeno giake no uria ungituika ati ni agurara kana ni aumia kana ni akua ri thakame yake ndiringwe gacokerera muhugi wa coro no ingigacagura muhugi wa coro nake atuike ati ni arega kuhuha kindu gitagwo coro hindi ria ona kindu gitagwo gwati wanyita Biblia yuga ega Ezekiel yu atiriri thakame ya mundu rogatuika ati ni oro ni muoyo wake gacokereria muhui wake wa coro ithu tutiakiaria tutigicokero ni thakame ithu turakora wikare thi wiurie we uraigwa ruthiomi ruru ask yourself kiu kirerwo ucio wauga ri waigua we uguteithikira ha we wiha thino wa game plan yake where are you ask yourself that thank you.